agitugeithia. Thank you muno majority leader witu, governor witu, atungatiri na inyuothe mukite. God is good and all the time. Hamaritwa makwa nie njitagwo Mheshimiwa Jane Thogori na ni tondu wa hinya wa Ngai thuritwo Gitaru na ni nyendete Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Muthenya wa muthi tukite kurehe governor witu nigetha turathimo thiini wa kigongona giki na tuke tuthome hamwe na inyui. Na Mheshimiwa Edi na hindi we gitwari nake nie ndari nominated, Ngai agicoka akihe giti. Ndimwire ni mwathurire mundu wa bata na mumunyitagirire riria riothe oka. Ni thengio ni tondu nitumwendete ni ndungata ya Ngai na ni ona ni ndaigua ni nguiga mirigo thi ona korwo kuri karahinyiririo na ni nguthi kumbura nigetha ngorwo ndi free. Undu ucio ngigwenda kumwira tondu nie ndikiri wa guku tunyitirire governor muno ni tondu thiini wa Kabete nie ndumwe wa Kabete na ni muonete mawira maria governor witu aturutire. Tungirora regime we ngi neno nie ni ndirona wa matangi 100 na riu nie thiini wakwa ndiraiguithikire ni ngwenda gutwarana na governor na ndimwinyihirie muno nigetha maendeleo moke thiini wa Kabete na gwakwa thiini wa Gitaru. Koguo mureke tunyitirire governor na ngwenda kumwira kaundu kamwe ka governor witu na ni ndimuthomete muno riria riothe ndanathi kuhoya indo gwake ndire ndacamania na mundu humble ta governor wa Matangi tondu riria wathi kumwira maundu ma gwaku aguthikagiriria na agatigirira ni waiganira uria ukwendaga ona thiini wa Kabete na ni njui governor Ngai ni egugutwara hari endete ni tondu ni mwihokeku. Mureke tumuhoere tumunyitirire nigetha akinye haria Ngai endete. Wa muico muno ngwenda kumwira tuhoere bururi witu ithi tomurona uria kurathie maisha ona marituha ngwenda kumumiriria Ngai ari o giti-ini kionene na ni egututeithia na ni tugutoria ni tondu wa hinya wa Ngai. Ngai aro murathima na mwike wega na ni mwangenia muno kanitha uyu ni ndona muri andu a nguvu ni ndona uria muikaraga murathime. Thank you. Aya ucio ni okoragwe pastor witu kanitha-ini na ni athutumagira kiugo ro rucini. Aya tukoe na Mheshimiwa Eric uyu nake umite Othiru akire rami nyingi agitwa Eric wa rami. Tumure makofi agitugeithia. Thank you muno mwena wa kigongona utungatiri na Kristiano the aguku kanitha uyu wa Ngai. Ngai ni mwega na hindi ciothe ni tugeithanio na ngeithi cia wendo wa Mwathani. God is good and all the time. Thank you muno muhunjia witu wa muthi. Thank you muno ni undu wa kiugo kiu. Ona ni ngwenda kunyitanira na mutungatiri na majority leader na athuri aria othe mauga kuma rucio Jumatatu ni turi na uma nyumba. Koguo nani ni ndaingira gikundi-ini kiu na ni ndirikiririkanaga kuhoya ihoya ria Mwathani. Thank you Kinyanjui ni undu wa mahunjio mau. Mutu Edi MCA wanyu ona ndi twathurirwo nake 2017 na ona Othiru ni okite kuhunjia. Koguo na kuu ni okaga gutuhe kiugo na andu Othiru ni mamwendete. Ithe mutikiwe Kabete ni ya ward 5 ni moyo Othiru ithe tiko kana karia ka muico amenya riu athamaki makiumaga guku na Daudi no kurithia ararithia riu. Koguo hindi imwe ni ndiuka twarie the mutirakeigua kuri uria turutite wira marami twikirite gwikira. Koguo kahi gaka ka muico getagwo Daudi gaka kari ruru gaka gatumanirwo ni Samueli ni Samueli watumitwo agietha muthamaki. Mukindore wega na mundore na ritho rimwe ni ndiuka twarie kaundu na ni njui ni tukaiguithania. Riu ithuĩ ni tukenete gukorwo guku muthenya wa umuthi. Governor witu asante sana nie wira ucio rerwo ona ithuĩ twari kuo miaka 5 iyo ya mbere na wira ucio wira uria turutite miaka ino iri na ndirauga uguo tondu mutieritwo ndirauga uguo niguo njikire uira tondu ndi kigongona-ini ati wira uria urutitwo miaka iri ndungiigana na ni muingi gukira uria urutitwo Kiambu miaka 10. ni tuhurire governor uyu witu ruhi na tondu iganagwo riria yakua ithe mutioi andu aitu kwanja guku Kabete
gaka nä karä onaniä må tungatä rwimbo rå rä a å kugaga må ndå arigagwo kana nä rwa Ngai rå ndä na mati rwa Ngai må no no kwä ragwo gaka nä gaitå gagwä ka atä a ti karä a kene twekaga atä a warora ciara ciaku cia moko rä nä cigana ciara ciaku cia moko ciara ciaku cia magå rå twara nä tå igana miaka ya gavana gukorwo guku Kiambu nä igana nä wandongoririe nä å ndongoretie guoko gwaku kå nyitä te nä ngå gä twarana nawe nä å ndongo mwamukire ngaithi kuma kwi mutungatiri wakwa thomaga kanitha itagwo ACK St Peter Stephen wa Ngariuko ni nguthomete kuu Rosini na ni anjirire ndimugeithie na kuu no kwa mo bishop witu aumite Right Reverend Canon Muturi aumite Othiru onake ni ekundumite ngeithi ciamukirei thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Asanteni sana. Aya ateri kiuga reke nä acabäte tamu igä rä ithe tiguo nauga må må rore wega nä mwanyita å guo nä kuga atä a nä må ranyita gweri ningå kä må rehe matå ra asanti ä no nao nä ngatha ya kuma kå rä a gä thä ga kå ndå gwä tagwo gä thå ngå ri etagwo Mheshimiwa Ruth nä kwa thurä two atå geithio ndagä mwe kanitha må rä ega Ngai nä mwega na hä ndä ciothe Your Excellency the Governor mwena wa nä gå tå he kamweke gaka tuke tutungate na inyue ni mwakena ni gavana guka arehetwo ni MCAs aingĩ biũ gavana nie ndina kaundu kamwe tu ngwenda kwira andu a kanitha uyu ati ithuĩ gũkũ gũtirĩ atumia gũkũ kwĩna atumia ithuĩ mũtiũĩ atumia nĩo itugĩ citũ gavana ndenda gũkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene tondũ kũrĩa mbunge itũ ya Kiambu he andũ marenda kũruta atumia mahika cokage gũikia kura ciao na atumia nĩo itugĩ ithe tiguo inyuĩ atumia no mwende atumia kũrĩa magithio hinya atumia nĩ mũgwĩtĩkĩra gavana ngakũria na gĩtĩo kĩnene tocio Keiti mũriganĩtie nake nĩ amwe maratongoria mbara ya atumia ithuĩ tũtikwenda haro kũrĩa gwitũ Kiambu tũrenda gũikara na thayũ na atumia no mũhaka maheo gĩtĩo ithe itiguo kana atumia nĩ marenda tũcokie kũrĩa tumĩte tondũ nĩguo bundithĩtio nĩ arĩa manderire no mũhaka tũthiĩ njĩra ĩmwe tũrĩ athuri na tũrĩ kĩ kũrĩa gwitũ mũmbunge witũ etagwo wa Mũcomba ithe mũtimũĩ wa Mũcomba ugaga no mũhaka mũtumia heo kĩ na niĩ ndĩ mũthure ndĩ mũtumia mũthure ngauga atumia maheo kĩ koguo acio maratongoria mĩtugo ĩyo ya kũhũra atumia tũmere othe Keiti wĩikare thĩ na to warĩ mũtungatĩra we nĩ ũrĩ mũtumia na nĩ ũrĩ ciana cia atumia na ithuĩ tũtikwenda atumia meke atĩa na niĩ ndakwĩra ma na tondũ wĩna gavana hau mwaranĩrie nake na kanitha ũyũ ũkorwo wĩrirĩte asanti sana na Ngai wa muoyo mũrathime. Haya Mheshimiwa